Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere gukorwo ri mutambo-ini tugithie na mbere na tabarira ino ya Baratha na riu turenda tuingira thiini wa ikereka ringi ria gukorwo o tukirora ni atia hihi mwaka uyu ukoretwo uhana maundu maria makoretwo makiyumiria uteti-ini na maundu-ini maria mangi ukuria wa bururi na maundu matiganite na niguo tuhote kugia na utauku mwega tugukorwo tukinyitanira na mutongoria wa kiama gia PLP Mheshimiwa Martha Karua niwe tugukorwo tukiaraniria nake. Asante sana ni undu wa gutuhe ihinda ria kwaranĩria nawe muthenya wa umuthi na ningwenda nguhe kanya gaka wambe ugeithie mwiroreri. Nyambe njuge ni ngatho ni undu wa kunjita twarie ni inyu muthenya wa umuthi. Mwiroreri wi mwega, uyu ni Martha Karua uragukethia bwaini wa umuthi. Asante sana. Ndirenda tukorwo tukirora maundu matiganite maria makoretwo makiyumiria mwaka uyu na ndiwe tukihinga mwaka uguo warora ni maundu mariku ringi ungiamba kuga maria yumiririe thiini wa mwaka uyu kuringana nawe? Njuge mwaka wa 2024 ukithira tiga riu mwaka uyu ni nguririkana ni nderire andu a Kenya turore wega tondu Dr. William Ruto uria utongoretie bururi uyu muthenya wa umuthi ndamuthima ndonire arenda gutuika dictator, arenda ku graduate ta dictator agikobia muratawe uminite miaka 40 utongoriani na ngiuga turi andu a Kenya tutiagirwo ni kumwitikiria kurikia cukuru yo ya dictators na bewe certificate yani ku graduate. Mwaka uyu ndirona ta turamwitikiririe ara graduate. Mwaka muthiru twabingire na kieba na maithori ni ciana citu kuragwa thutha wa Gen Z protests, gucoka kunyarirwo, kunyitwo, migwate, abductions, borithi kurega timo menamo, kumiiga kundu gutaramenyeka. Koguo twarikirie mwaka cira ubagiritwe ni Law Society of Kenya wa ciana inyititwe ikaga kuoneka. Cira turacirwo na muthenya wa umuthi aria mangiririkana ni cira wa Billy Mwangi, Bernard Kavuli na aria angi. Mwaka uyu turonire makinya mangi makinyukitwe ni Dr. William Ruto ati mweri wa gatandatu ciana citu ikiririkana na kieba uria rika riao rioragirwe mwaka muthiru kuragia na njuragano ingi ya keri. Ona tutegiritie meithori mweri 7 wa mugwanja Sabasaba njuragano ingi. Andu matiri matiga kunyitwa migwate, andu matiri matiga gwikara makimakagua na tugite ati muthuri uyu ndeku graduate as a dictator. Riri ni binda riega andu a Kenya twicirie kuria turorete, turonire ithurano nini gukite mbara itabana mbara, gukite ubakani no beani witangi wa mbeca cia thirikari tukonaga ireitwa ta mucere ugitirwa nguku nigu andu aria marugamite na ciama iria i thirikari-ini mathurwe makiria kuria mbere Malava na kuria kuothe kurari na ithurano nini cia MCAs. Ukona mbeca iria marabuthirire ni mbeca ingi kakaundu bururi-ini uyu o riria andu a Kenya marathibitari makaga kuthondekwa, SHA ikaga kuruta wira, o riria ciana citu irabingire cukuru capitation itari irakinya ukarigwa ciana cia boarding irariaga ki. O riria bururi uyu ubitanite ati turona mikora kana wahuni manyitite miti bana teno irari gwacubirwa factory matwaranite na borithi makibura andu bindi ya demonstration. Tucoke tuigue Ndagitari William Ruto akiuga atiriri mena Murkomen ati andu aria othe mikora ni mekunyitwa. Ni mikora ya nyue kana ni mikora ya wathuri aya? Itondu ni tuonete mugituma borithi mathie kinya gwekinya na mikora. Ni awaya muratuma makaburage Rigathi wa Gachagua na tia ngasi me kanithani. Koguo riu upinzani utitikiritwe kuthi kanitha. Ni awaya muratuma makabure andu bindi ithurano nini tondu tuonire mbara nduru muno na guti kundu tungiuga ni kwathuranirwo wega. Andu a Kenya nyambe ndigane na William Ruto na andu ake. We oronia mbiti magego niki riria erenda gukurira mwana
nĩ njũĩ andũ nĩ abotu na no tũmwĩre mbeca cioka mũkara tondũ nĩ cianyu, no mũthenya wa kĩthurano kwara raini woe mbeca kana gũthi kũmakĩra mũndũ kura ũkamwonagia nĩguo bewe mbeca nĩ kuonia mbiti magego ĩkũrĩrĩre mwana kana ĩgĩũka kũthara mwana waku ũmĩthekagie vandũ va kuoya rũkũ ũmĩcokie na kũu nja. Kwĩna kĩũria kĩreyumĩria atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro toguo wauga mbeca cioka nĩ cirĩo, no ningĩ no marakorwo makiuga atĩ mbeca nĩ irahũthĩkire na njĩra nene mũno. Haha hatironekana ta hena mũtukanio wa ndeto rĩrĩa mũrauga andũ marĩe mbeca no ningĩ ciahũthĩrwo na njĩra nene kana cioka na njĩra nene gwakorwo kwĩna thĩna. Ndũĩ twende kana twage kwenda William Ruto na thirikari yake no mbeca citũ marananga. Andũ aitũ nĩ tũĩ nĩ abotu, kwĩna ng'aragu, nĩ tũĩ ngarama ya maica nĩ ĩhaicĩte, andũ aingĩ matĩna mawĩra, mũndũ mũbotu ona ũngĩmwĩra ndakarĩe nĩ ekũrĩa. Ti ithuĩ tũrenda mbeca citangwo, no tondũ nĩ ciũkire menda kũrĩa meke atĩa. No ngauga mũthenya wa kĩthurano kũrĩa mbeca nĩ kuonia mbiti magego. Korwo mũthenya wa ithurano andũ maramera aca makaga kũmathekia ona banini, ona mbara gũtĩngĩgĩa. Ta imagine gĩcagi-inĩ ũngĩkorwo nĩ andũ 10 me mwena ũmwe mekwendaga kũruta mbara, mone andũ 500 no marute mbara. No wona wetĩkĩra ngurubu yambĩrĩrie gũcoka mwena ũyũ nĩ ũndũ wa mbeca, tũbane ta tũrathi twĩganene, mbara no ĩgwĩka atĩa? Twĩkunye gũtwa andũ aitũ. Ithurano iria nene nĩ njũku, Ruto ndakabota kũbũthĩra borithi ũrĩa araciĩbũthĩrire ithurano-inĩ ici. Gwĩ station irakoragwo na borithi 200 na andũ arĩa me station ĩyo na matikinyĩte 50. Na kwĩna mĩkora yũkire kũbũra andũ na borithi gũtirĩ ũndũ ireka, ciũkĩte kũgiria mwĩgitĩre atĩ ngari ĩgũcinwa ĩ bakuhĩ na borithi. Nyũmba cia andũ irathi kũthũkangua, borithi marokũu. Ũkarora kũrĩa kũthũkangie nĩ kwa upinzani. Tũkauga atĩrĩrĩ, andũ aitũ mwarega tũrũgame bamwe nĩ tũkwĩbĩngĩca. Na andũ matige gũtinda magĩtwĩra atĩ inyuĩ United Opposition. Yes, twĩ bamwe na mwamenyire twĩ bamwe twamwĩra. Twĩtĩkiei atĩ thabarĩ nĩ tũkũthi na nĩ tũgũtobora. Mũng'ethanĩro nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngiuga ũbatiĩ gũthoma gũthiĩ na mbere na mĩbango yao kana yanyu ũteti-inĩ wa 2027? Ũboro wa kũria andũ othe mokĩre meikie kura no rangĩri maũndũ acio erĩ. No ũboro wa gũtindĩka tume ĩno ya uchaguzi onakorwo ti ithuĩ twamathurire, mamenyage mandĩkĩtwe kĩbarũa nĩ ũndũ wa ithuĩ na nĩ mbia citũ iramarĩba, nĩ igoti rĩrĩa tũrĩbaga nĩrĩo rĩramarĩba mbia. Kwoguo mathĩkĩre katiba. Ndĩngĩenda kũmera atĩrĩrĩ, ona mũborithi wĩ wĩra ũmũthĩ kana mũndũ wa security, gũtĩramakania nĩ ũkũbete wĩra, nĩ ũrakũbere promotion, mũcara ti wa mũbĩrĩga wao. Ũcio nĩ mũndũ wandĩkĩtwe nĩ andũ a Kenya amarutĩre wĩra na agĩkũba promotion kana ona agĩkwandĩka arakwandĩka ithenya kana igũrũ rĩa andũ a Kenya. Waga kũruta wĩra wega ũyũ bũrũri-inĩ waku, gũtĩ SHA ya borithi atĩ raia kĩaga SHA yaku nĩ kuoneka. Gũtĩ thukuru ya ciana cia borithi na akorwo nĩ kũrĩ ithomagĩra ciana ndukanu, arĩa aingĩ me mathukuru o ta arĩa angĩ. Kwoguo mwana wakwa akĩaga kĩthomo kana gacũcũ gakwa gakĩaga kĩthomo tondũ kĩna ciana i thukuru, ona waku no ekwaga. We ũrathurithania ũrenda kũreta mbara Kenya, andũ magĩkarananĩria kura. Kaĩ ũtangĩthurithania wega na ũyũ nĩ bũrũri waku? Kana ũreciria wĩna gwa kũrĩra? Ũmenye mũthĩni akĩrĩra ona gĩtonga no gĩgeka atĩa? Tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ tĩkore. Na we mwandĩke borithi, tiga gwĩtĩkĩra gũtwarana na mĩkora ĩkĩbũra andũ. Mĩkora nĩ ya kũnyitwa na ndũkagĩe na mũthutũkanio. Kana mũndũ nĩ wa upinzani kana nĩ wa mwena wa thirikari, mwĩki naĩ nĩ anyitwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Na mũtige kũbinyĩrĩria andũ. Kaĩ ũtangĩrora wone ũrĩa Tanzania kũrekĩkire? Ũreciria kũngĩka gũkũ mbara nĩ ĩkamenya mũndũ waku no te waku? Ũreciria nawe to ũtũngwe nĩo no thii? Ũreciria gũtĩ na andũ a security marakuire Tanzania arĩa angĩ magĩkua? Twĩmenyerere mũno andũ aitũ, bũrũri ũyũ nĩ witũ tũcunge twĩ bamwe.
mwaka-inĩ ũkĩambĩrĩria nĩ tuonire kwagĩa na ũndũ rĩngĩ wabatie gũcenjia ũteti wa bũrũri rĩrĩa President William Ruto mageithanirie na former Prime Minister the late Raila Odinga. Ndiũĩ kũringana nawe ũndũ ũcio kana rĩngĩ nĩ ũrehete matanya marĩa marĩ ho nginya ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa mabatie gũkinyanĩrio. Gũtirĩ kĩndũ kĩrakoretwo kĩabinga ona mũtigaire Raila akĩambata. Aratigire irĩko itembingu. Na nĩ tuonete nyũmba ĩyo ya ODM ĩna njatũkano. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ni mũrũgamo wakwa warĩ atĩ ngwatanĩro ĩyo yarĩ na baida mwena wa Mũkenya. Yarĩ na baida na andũ anini arĩa metĩtwo kĩathĩ kĩa wathani, makarĩa mĩcara, makabonia nda ciao. No mwena wa public tũtionete ũndũ ona ũmwe. Tondũ na kugaga twĩ thirikari-inĩ merĩga kũrua nĩ mũbunjia ũmwe wao, Bishop and Reverend akĩmoria atĩrĩrĩ, mũruga mwĩ thirikari-inĩ tigacume thirikari-inĩ we nĩ ndũ ũrona. Githĩ ona matĩrathi thibitarĩ makerwo aca tĩraruta wĩra. Ciana ciao thukuru iria itena kinya capitation. Kwoguo tũkĩrĩra arĩa tũruga twĩ nja ya thirikari tũkarĩranĩria nawe o ũkiugaga wĩ thĩinĩ wa thirikari. Andũ aitũ nĩ tũkĩre tũmenye mathĩna aya matigagũthura kana makwerereke nĩ ũndũ wa kũrĩa ũciarĩrwo kana rũthiomi rũrĩa ũraria. Matigakwerereka tondũ nĩ ũrathiĩ ũkinaga thirikari. Rekei tũnyitanĩre tũrũe nyũmba itũ ĩtĩkabaragane. Oro hau ũguo tondũ nĩ twagweta ũhoro wĩgiĩ Mheshimiwa Raila Odinga gũkĩhurũka. Kũhurũka gwake kũringana nawe nĩ kũronekana ta kwambĩtie rĩngĩ gũcenjia ũteti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ maũndũ marĩkũ tũgũtanya haha mbere, especially gĩthurano, ũteti wa gĩthurano ũgĩthiĩ na mbere na gũbangwo? Gũkua gwake nĩ gũcenjetie ũteti na njĩra nene. Akorwo kwĩ mũndũ mũkuĩre gĩsiasa nĩ Dr. William Ruto. Tondũ atena Raila nde barĩa arũgamĩte. Arĩa mangĩririkana ngĩaria mbere yaku nĩ ndaugaga nĩ ndamwarĩrie ngĩmũria areka atĩa thirikari-inĩ ĩroragana. Na ngamũririkania atĩ angiuma thirikari-inĩ na andũ ake. Ona mbunge thirikari ĩno no ĩbang'ũrwe. Rĩu tũrona kĩama gĩake kĩna njatũ igĩrĩ, arĩa marenda gũikara thirikari-inĩ na arĩa matarenda. Kwoguo na nĩ ngarari icu ciarĩ bona Raila muoyo. Kwoguo ũboro wa ma nĩ atĩ ũrĩa William Ruto arenyitĩrĩre igoti rĩa Raila, bũrũri no wambĩrĩrie gũtendera. Tondũ kwĩ kũndũ arĩthiaga kwĩnyitĩrĩra akaringwa njara akagwa na mwena ũcio. Ndĩrauga atĩrĩrĩ twĩrorere no ndĩrona maũndũ magĩikara ũrĩa marĩ. Reke tũrore honge itiganĩte kũringana na ũrĩa rĩngĩ cingĩkorwo cirekire na rĩngĩ meciria maku ũrĩa mahana. Wathima magoti mwaka ũyũ wa 2025 ũngiuga nĩ hamarekire wega na hihi nĩ hamaratithirie kidogo? Mwena wa macira manake itũ manyitwo mĩgwate be magoti marekire wega nĩ gũtindĩka rũbonge rwa borithi nginya rũgabocwa kũrekereria andũ acio na makana na marega kũmareta igoti-inĩ makamarekereria. No kũrĩ mwena ũngĩ igoti rĩagire kũrĩkia wĩra ũcio. Rĩrĩa ciana imwe irokaga igatuĩka nĩ ikuĩte, ta arĩa Mũlolongo erĩ makĩoneka makuĩte, erĩ matirĩ moneka. Igoti gũtũria cira mwaka mũgima na nĩ cira wa muoyo wa mũndũ nĩ mabĩtia manene mũno. Na nĩ kuonania igoti nĩ rĩarekereria bũrũri wĩkare andũ matena thayũ na gũtena kĩboto. Nĩ ũndũ wa majaji arĩa marutĩte wĩra wao wega, Mwathani aromũrathima na mũkĩrĩrĩrie kũruta na njĩra ĩgwete. Njĩra ĩgwete nĩ kwathĩkĩra katiba na kũririkana wĩ bau nĩ ũndũ wa andũ a Kenya. Gũtĩ mũtongoria ũkuigĩte bau, wigĩtwo bau nĩ wendi wa andũ a Kenya. Arĩa matenaruta wĩra wega, we nĩ bũrũri waku ũranyarira. Ndũgecirie ũranyarira mũndũ ũcio ũretete cira, mũciari wake ona kana kĩama kĩa mawakiri kĩrĩa kĩrareta cira. Ũranyarira bũrũri waku na rũciũ no akorwo nĩ mwana waku kana mũndũ ũkonanie nawe. Rekei ithuothe twĩtĩkĩre gũtũmĩkĩra bũrũri witũ na njĩra ya kwĩrutĩra ĩrĩa twĩtaga patriotism na njĩra ya ĩna wĩigĩrĩrĩki, integrity. Alright, Mheshimiwa, kũringana nawe ũkĩrũĩrĩra ihoto cia andũ kũrĩa magoti-inĩ na njĩra iria ingĩ ciothe rĩngĩ ũngĩkorwo ũkĩhũthĩra, nonaga ta kĩhoto kĩrĩ kinyanĩra gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkagĩa justice? Nĩ gũkagĩa tondũ gũtĩ ũtukũ ũtakĩaga. Ũguo nĩguo ngwenda kwĩra Mũkenya
nduma iria mata muno ibanaga tongibutia iyukaga guyuka gukia itikia ati ona nduma ino i Kenya no gugakia rekei tunyitanire niguo rucio rwitu rukinye na nikio thiini wa kiama gia People's Liberation Party tugaga rekei tunyitane twikure minyororo eno Uhoro wigie bunge naguo bunge ungimiiga ha in terms of bunge ni agwire na ngoi ni metikirire gutiganiria wira wa kuruhira muingi riu marumagirira kuria marona kianda ciao kana kuria marona mandaraka na kithungu bunge itagwa watchdog kana muthigari wa raia no riu matuikite lapdog andu akurumirira mundu uria ungi mabea toria ungiba ona ng'ondu ciaku kana mahiu maku irio ikurumirire na matuikite andu akurumirira niki ingi ao metuire contractors tenderpreneurs makoragwo magithi gwetha matenda makietha maundu mangi thirikari-ini no ti kiboto kia muingi mariganirwo ati mena binya muingi muno nyumba io ya parliament matwaritwo ni muingi magatiganiria binya wao uria mangibuthira me bamwe wa gutindika thirikari irutire muingi wira makathi gwethera mundu kanyamu gake mwisho ni gutiga andu a Kenya matena ugitiri ona umwe na nikio kuona ona Kenya yugiririe yothe ikuuga itirenda finance bill yathire kibetuka ugacoka ukigua ambunge makiunurura kuria bunge ati we President William Ruto waturetere finance bill tugikubetukiria waturetere kina tugikubetukiria ona matiraririkana ati kirindi ni kirigua ati matumikagira mundu umwe no ti kirindi nduthuritwo we mumbunge ati niguo urute wira wa William Ruto uthuritwo urute wira wa Mukenya yes ni ukubetukia budget iretetwo ni thirikari no ukamicenjia igekara uria a Kenya megutetheka niki kingituma wikire mbia nyingi cia gwaka miako itaramenyeka State House ria gutena mbia cia kuigana cia kithomo ona kana cia ndawa niki kingituma wikire budget ya gwaka kanitha na State House tutiui aria mariuka ni ndini iriku na katiba ni yugite tutigatukanie wira wa ndini na wira wa bururi niki gigutuma uthii na mbere na kuongerera mbia rubonge rwa borithi matagucokerie ciuria ciana citu ni atia mareka nacio andu itu niki gigutuma mamorage na matharaita aria tumagurire maguturangira urarega kuria ciuria iria ikugitira muingi niki nguga atiriri bunge ni agwire na ngoi no we Mukenya we bandu ubutanitie na gukorwo twina bunge matena wigiririki umenye niwe umathuraga umenye niwe uthikagiriria matuhuhu kana ukarega kumoria ciuria iria ciagirire ndukathikagiriria uria tugukwira aria turenda kura roria mithiire itu imenyekaga na maundu eri mwanirie na mukubirie ciugo itigakwigane ciki uria mundu kuria urari urekaga atia akona mundu wanakorwo wirani tani roria kana kuria ari ni ateithirie muingi ona mundu utari andikwa ona mwanake urumire thukuru ndugukimenya kana kuu thukuru ni aratethagia andu kana ni mundu thiaga anyararite andu akioyaga indo ciene andu itu ni twikunye tumenye kabida ni geguka 2027 gagucenjia utongoria ruhonge rwa executive naruo ni maundu mariku hihi ungiuga ringi ona thirikari iragikire wega kana haria ringi rakiguire kigeranio guti undu wa bata thirikari ino ikite kiria marongerera na kironeka wega ni wei wa mbeca cia muingi mbeca icu ciothe maranyeragia gukithuranwa ni mbia ciaku iria ingira kurutira wira mbeca iria ciothe wonaga William Ruto agitwara kanitha akabemwe 100 million iria ingi 100 ni athire ni arutira itingikorwo ni ciake na akorwo ni ciake twamu challenge atwonie income tax return na atwire ni kambuni iriku ciake ni irutaga wira uriku iria yuikene muno no kwendia ngugu na matumbi macio na guti ngugu na matumbi macio ingiona mbeca cia muthemba ucio koguo ni atwire mbia icu tiria kana ni iria citu tondu ni turona nicio
ni ndiramwikua ngona araborania mbeca citu ta ucuru na nikio tutarakinyirwo ni services. Andu a Kenya ni twibaririe muthuri uyu ni anukio kwao athie agekare ku tumuve one term na ni tondu ni ndiraboya utongoria William Ruto woigua ngiuga ubewe one term tika ndirakuruma ona ndiragitio one term mundu serious miaka 3 wira wake ungikorwo wi mwonekanu na William Ruto ni muminu miaka igana ni atige gutwira uboro wa Singapore ugeciragia no utubenio muthenya miaka 3 tungire onu wira waku ni thu tungirakwira thina mbere muthethi na mbere no guti undu tuonete tiga mabeni upon mabeni uragani wa ciana citu uthukia wa mbeca cia muingi no nyariri we indo cia bururi ati riu urenda kwendia nginya pipeline na tuigua urendia Nigeria tutiramenya kana ni athoni aku urenderia bururi utwite ta kindu giaku wikage uria ukwenda turenda utongoria ugutia andu no gatia indo ciao na ni ndingibewa one term miaka 5 tu ndingiruta wira na baria ngukorwa ndi ukinyitie mundu ungioerere guti mundu umwe ungitwika niwe mugi muno gukira andu aria angi ati no ungiguna Kenya ubewe kibarua ibinda riria wabewa onania wira waku reke mundu ungi okiarikia gutaki mundu ukarikia wira na bunge ni twamukania ugutorigwa ni murenda kuongerera term of office murongerera thirikari igwithitie bururi ni gukubane atia thirikari irakoba mbeca muthenya igututiga tubana tandu mangiendwa ni auctioneer. United Opposition ni ikoretwo ikionekana ta irathingitha guo rimwe na rimwe gukonekana ta urumwe utari uranyitana wega 2026 tutanye ki njugi atiriri mutikana tweterere ati no nginya kundu kuothe tuthiage twi bamwe wira ni mwingi na andu ni magayanaga na makathimia na ngurani tari ithurano icio nini PLP ari na candidate kuria Tana River Chawani ward na ndathire nyiki campaign tondu mithenya tingireganire andu matinde marumanirire koguo tiga igwiciria ati tondu twi united no nginya turumanire kundu guothe ndigwiciria kwi witu uri urarugama akuga ngwataniro itu ni thirite mwaka wa 2026 ngwiboka United Opposition ni tugucokanirira tubekirindi gia Kenya mwerekera na tumere ni njiri iriku tukubuthira nigu bururi witu tucokie rui mukaro na andu a Kenya mabote kugia na services. Undu uria ungi ni gukinya makinya ma kugia na tabarira iria igatubotithia kuthura candidate umwe kugia na tabarira cioria aria tukarugamia iturua ciothe 6 tugekira kigeri kiriku nigu tukagia na mundu umwe o giturua maundu acu mothe ningi makiria agenda itu turi inyuothe ti umwe tondu wanjuria agenda yakwa ni ngukuba no agenda itu ithuothe ira twitikanirie ati yo niyo itu tunyitanire andu a Kenya ni iriku na niguo tukiuga one term ukamenya one term ni ndui tari wigua PLP menya ni kithomo kirugamirirwe ni igoti riria urutaga umenye ni urigitani urugamirwe ni igoti riria urutaga umenye ni bururi urarumirira watho na atongoria othe makarumirira watho na mundu uria okuna watho akanyitwa ni watho tutekurora ngathi yake umenye twarumirira katiba ni kuga we otene irio we otena gwa gwikara ukabewa support ni thirikari na nicio mbeca iria thirikari ibeanaga cia gutirira umenye ni gukuria economy mbeu njithi mone wira riu tondu yo ni ngwiugira iyo niyo ya mathana PLP twi United Opposition no nginya mwaka uyu guka tuthondeke mubango tubote kumwira agenda itu turi ithuothe ni eno na niguo wigua one term ukamenya ni ate turuga. Asante sana mheshimiwa mutongoria wa kiama gia PLP ndenda nguhe kanya gaka uge ndumiriri yaku ya muthia especially mahinda-ini maya ma mambura. Ndenda kumwira ithuothe tutuike andu a kwendana ti andu othe mena gia kuria waga kindu mungigayana na mundu uria wina bata itikira mugayane tutuike andu a gutiana
gutia haki cia umundu na indo cia andu aria angi. Ona akorwo tena kindu ndugathi kuoya kia mundu uria muriganitie kaba kuboya kana kwetha njira ingi. Tutuike andu a gutia umundu wa andu na gutikagie na njuragano ona kana kugurarania ibinda riri ria thiguku. Ndamwibokera kirathimo na twicirie niguo mwaka uguka tugie na ngwataniro ina wigiririki ya gwikura kuma kwi minyororo ino turi na muririkanage maundu ni one term. Nĩ ngatho mũno mũno mheshimiwa nĩ ũndũ wa gũkorwo waranĩirie hamwe na ithuĩ na kũgeria gũtũcorera mbica ya maũndũ ũrĩa makĩhanĩte mwaka ũyũ na ũrĩa rĩngĩ matanya ma gũgĩkorwo makĩhana mwaka ũkĩte. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra ya ũtukũ wa ũmũthĩ na tũkauga nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri, raria thayũ.